wango ale shibo wa location 10 tondo woku weda kuna pa 10 location 10 abereye wadana 1900 to 1909 na netokirago ahetu hinyocio ni karuri wa gakure na kawangu agitwalira karuri iria ibata na iria ya mwetha na nyama na irio cia kulia muzungu akiuria karuri ati mutumia oyo ni wau akimwira ni wakwa kiu ni kigeranio aigagirirwo ndahuraga athuri ndahuraga athuri no ni atumaga thigari ciake ugoka ukaringwo muno ugetikira ta thogora andu makiehera magithi mwena-ini makiaga kuina kibata wangu na karuri makihituka na nyabara na ndungara ciao makiambata nginya haria rugongo mambata hauri niguo gwacokire ugitangathwo ati karuri ni ahaithanjaga mbere yao ona wangu tondu karuri ndari nguo ari uguo kibege miaka iria yathanire ri arume ni mendire kuoya wathani ucio koguo niyo mathondekire njama imwe ya miako iria iri kuoya hingo ya wangu wa makeri hingo ya wathani wake ni ta nyumba ino iri haha niyo yari wabici yake natuika ni ikoretwo uri mwako wa tene no nikoretwo ugikirorwo kaha kwa rangi kwahota kuoneka ta uri mweru muno no ni mwako wa tene niho harĩ wabici ya wangu wa makeri no ũmũthĩ wabici ĩyo nĩ children's home ĩmanagwo nĩ county government ya Murang'a Koibi Children's Home.